Teno yugite macira maingĩ maria marahutia andu marĩ gatũ nĩ mekururagia gũtuithanio rĩrĩa matwarwo igoti-inĩ kuona nĩ maingĩragio ũteti na makoya ihinda iraya. Public officials are corrupt, and the problem of corruption is a problem of government workers. Wrong. Corruption is driven largely by the private sector. EACC no itarĩirie moritũ ma kwaga ndũmĩrĩri cia bata iria ingĩmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na ungumania amu namba nene ya andũ matiĩtĩkagĩra kũruta ndũmĩrĩri nĩ gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo amu matigitĩirwo kũigana. By the time people report corruption, they are stigmatized, they are ostracized, they are treated like downcasts. You would even think that they're the ones who have stolen. I urge both the public and the private stakeholders present today to actively participate and contribute towards coming up with strategies and approaches geared towards upholding human rights in implementing anti-corruption initiatives. Ona kũrĩ ũguo nĩ mahotete gũkũrana indo cia mũigana wa ciringi bilioni 28 cia ũici na igacokio kũrĩ thirikari makĩũria honge ciothe kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno ya ungumania. Because young people actually suffer more when resources are diverted from areas where the young people can actually benefits. We need a multi-stakeholder approach, a concerted approach. Hamwe noguo ũrĩa warĩ mũnene wa watho Profesa Githumu Igai oigĩte bara ya kũhũrana na ungumania ti ya mũndũ ũmwe ĩndĩ no nginyagia Akenya othe manyitanĩre harĩ kũhukia ciĩko cia ngukumio. When patients are turned away from hospitals because money was diverted for private gain, their dignity is stripped away. When a job is given not to the most qualified but to the best connected, then we lose an entire generation. We must center the human cost of corruption because dignity is not just the value, it has quickly become the victim in our society. And our job is to restore it. Ona kũhana oro ũguo kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mbara ĩno ĩkĩũria ũnyitanĩri wa kũigana na oho kũgacĩrithia watho wa kũgitĩra andũ arĩa marahithũria ciĩko cia ungumania. The audience, more than from myself. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kĩganjo mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua maraire nduma-inĩ thutha wa mũtambo wa transformer ũrĩa ũtambĩtie hinya wa thitima mwena ũyũ kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari moigĩte rĩrĩa thitima irorire mathaa-inĩ ma ũtukũ mareciririe nĩ kũũra ciora, ĩndĩ rũcinĩ matũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora nĩ transformer ĩiyirwo ta ũrĩa Wanjĩri wa Kariũki aratũmenyithia. Ũici wa transformer cia thitima nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria andũ kwaga thitima, nayo kambuni ya Kenya Power ĩgĩtigwo gĩtara hathara nene. Ũmũthĩ aikari a Kĩganjo mwena wa Olkalau Nyandarua maraire nduma-inĩ thutha wa transformer ĩrĩa matambĩirie thitima kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa matigĩte na wagagu. Thaithano nĩ kũrarĩ na thitima no gũkĩroka gũkĩa tũtiuma na thitima nĩ ĩirwo na twakorwo twĩna kĩmoko kĩnene mũno, gwitũ gũtirĩ tawa, gũtirĩ kĩrĩa, ta niĩ ndĩna tũcui ndĩratũrĩkithia na thaa ici twĩ handũ horu mũno tondũ gũkua tũrakua tondũ thitima gũtirĩ. Aikari aya moigĩte kũiywo gwa transformer ĩno nĩ ũndũ kũmarehere hathara nene na kũhe mweke ciĩko cia ũici, makĩria ũici wa mahiũ kwambatĩra mwena ũyũ. Gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũnene mũno, no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nginya mbũri nginya ng'ombe nginya kĩĩ kĩraiywo rĩu nĩwona marekĩrĩria na transformer kũiya. Koguo no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ thitima yatuĩkire nĩyo maũndũ mothe, nĩyo kuona, nĩyo kũruga, nĩyo maũndũ mothe. Gũtirĩ na ũgitĩri nĩ tondũ tũtirĩ na thitima, tũtirĩ na gĩa kuona, koguo nĩ gũkoretwo kwĩna ũici mũnene mũno, no tũhoe thirikari ĩkorwo ya gũtũteithia ithuĩ nĩguo tũkorwo a gũteithĩka mwena wa Kĩganjo.
maya mahanĩkĩte rĩrĩ aikari a Kaiafa o gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ kĩa Olkarau mahoete gwakĩrwo ndaraca thutha wa ndemu ya Tomote gũtuĩka mathaa ma ũtukũ na maĩ gũkĩrania barabara-inĩ ya kuma Sheba gũthiĩ Kĩganjo. Ndemu ĩno ĩhatũmĩtaga ndemu ya Watumuti ĩgoka ĩgatuĩka ta rĩu haha maĩ maya gũtirahetũkĩka, atumia batirahota kũhetũka, ona nduthi iroka ikagwa na ta ciana itũra rĩrĩ rĩa Kaiafa ona Kĩganjo arĩa mathomagĩra Hospital Academy matinahota gũthiĩ cukuru na matirathiĩ cukuru, no nginya maikare mĩciĩ tondũ rĩu ona marehwo nĩ aciari ao moka makinyio haha kinya aciari makaremwo nĩ kũhetũka. Iunĩte gathiĩ kinya kũrĩa maĩ maya magathiĩ kinya kũrĩa mũgũnda, niĩ waru ciakwa ciothe nĩ irabuthire hau nĩ ũndũ wa maĩ tondũ ndemu nĩ ĩraunire. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo rami nĩ thirikari ĩndĩ waki wayo ndũrĩ warĩkĩrĩrio, aikari makĩũria mũmbunge wa Olkarau David Kĩaraho gũtigĩrĩra atĩ wĩra wayo nĩ warĩkĩrĩra. Nĩ tũkũria thirikari ona korwo ĩtwĩkĩre narĩ ndaraca mahiga gũkũ kware nĩ ithuĩ twendagia handiko nĩ nyingĩ, ngari cia kwenja kĩkarabati teo ciho, marori meho, o tũhote kũringĩra haha nĩgetha bara ĩno yambe ĩtũteithie kwa ihinda kamũira magekĩra rami ũguo maugaga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV ĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Nĩguo kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ no nginyagia thirikari yarĩre mĩtaratara mĩkinyanĩru na gũtigĩrĩra Akenya nĩ maraheo motungata marĩa makinyanĩru na kuona bũrũri nĩ wekorire handũ horu na ũteharĩirie hĩndĩ ya kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa hau gabere Uhuru Kenyatta ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa thomirwo nĩ mũtumia wake Margaret Kenyatta hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ mwerũ wa Amref International University mwena wa Northlands. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩmwe ya sekta iria ibatiĩ gũkorwo igacĩrithĩtio na njĩra ĩgwete na gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrona motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ mategũthĩnĩka. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũtumia wake hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ mwerũ wa Amref International University mwena wa Northlands augĩte harĩ na bata wa kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo bũrũri ndũgekore harĩa warĩ hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. The pandemic highlighted the importance of an efficient, effective, and all-inclusive primary healthcare system. We had to re-strategize as a country and as a continent at large. I'm sure you all clearly remember the whole vaccine saga. As a continent, we had to wait. I believe if we had built our own capacity within our continent, we would not have been left at the mercies of the Western world. Thukuru ũyũ wa Amref International ũrĩa ũrugũririo oro ũmũthĩ wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa Northlands thutha wa President Uhuru Kenyatta kũneana mũgũnda wa eka 50 wa gwakwo thukuru ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithia mũingĩ. Today, the vision has become a reality. And I'm extremely grateful to the leadership of Amref International University for inviting me today to officially open this prestigious Northlands campus. I believe that this institution will change the face of medical practitioners and systems within the continent and beyond. He told me in his retirement he wants to see what legacy he can grow with us. And he had some ideas. But I told him, Excellency, having watched how Her Excellency, the First Lady, has been so passionate about maternal health, give us 50 acres of land in Northlands, and we will make you proud. Oho ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya President Uhuru Kenyatta nĩ anĩrĩire gũteithĩrĩria arutwo 10 arĩa matarĩ na ũhoti na njĩra ya kũmarĩhĩra mathomo mao. We can all agree that sustainable healthcare cannot be imported. It must begin with us. I encourage you to conduct research that transforms the lives of people
and innovators who dare to innovate for the benefit of all. In support of this, I would wish to pledge 10 scholarships to the most deserving students. We have not just developed laborers, but transformative thinkers, agile professionals who are able to survive in any sector, irrespective of their degrees. Thukuru uyu uri na arutwo 3,872 ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muirore. Riboti yo ni atukinyithiria ihinda ringi riega ria gukorwo tugiikirio ro hanini niguo tugicokereire tukuingira thiini wa gicunji gia gatatu ndugathie kuraya.